makiuga nyumba na rika itiumagwo nake mwihiti na mwana ni utamuri. Gatho cia mwanya we mwiroreri wa Kameme TV gakunyita ogeni tabarira ni thande cia wendo kuria tutwikanagia ngongo na ngongo kumurehera mohiki makiriu na maunduire witu wa Ugikuyu. Na muthenya wa muthi ni tutwikanitie ngongo nginya guku kia Mumbi kuria turacemania na Wachira hamwe na mwendwa wake kana nyarari yake etagwo Wanjiku. Nyarari ina njarumi ya wendo no thako hana mweri urija. Ni magukorwo magituhe karugano kao uria macemanirie uria wendo wakurire o nginya magikinyia ni kuguraria. Ni mwithirado wa Baria Hwaye githaku kia Wanjiku gikunyita ogeni getwo Wahome wa Ndiritu. Guku ndirakwira ni tuguire kuota batwe mwena wa Kiambu Ting'ang'a na guku ni kuongurario muthenya wa muthi gukorwo igikikira. No ni wega twambe tumenyane na andu aria matumite tuke guku, andu aria maratuma gukorwo kwina ngurario nio a na kuria macemanirie. Amaritwa makwa njitagwo Sofia Wanjiku wa Wachira. Na ni maritwa makwa ni Peter Nyamu wa Wachira. Twacemanirie turi andu anini thiini wa youth ya kanitha kundu gwitagwo Muji wa Furaha Youth Center. Niwe warugamagirira na ni ndathiaga na youth ya gwitu kanitha-ini twathiaga guthomithio seminars. Kuma twacemania turi anake na iritu twaikarire kahinda we kanene tutakwonana na hindi ria twonanire no kuga ndaugire muraika ni amurehe na tugikiambiriria thabari itu na gwiciria kuma twatua itua tutiaga kuonana o kiumia twathiaga kanitha hamwe Holy Family Basilica na tugithie tukindirite wendo ucio kinya tugitua itua na tukiambiriria mibango ya uhiki wa kanitha. Mundu ria wateithirie hihi ona ngamenya kuria koragwo ni sister yake, tondu sister yake niwe wandeithirie na namba yake ya thimu. Na ti sister ndoe no ni ndoe arutaga wira kanitha-ini, koguo ndacaririe namba cia kanitha iyo ngihura na munyaka angikora ni sister yake. Ni njui etagwo Catherine no ndiamuonete, na ni acokire akimuhoya namba ciake cia thimu akimwira kuri mundu etagwo Sofia uramucaria, na ni etikirire akiheana namba ciake na akiuga no sawa no hure. Hindi yo ni ndiari wira ni ndeciragia no andeithie kuona wira na niguo hote ona ni gukorwo stable. No hari undu mwanjirire ni gukwandika wira permanent na ndi understandire ndiahotire kugutaukirwo wira permanent ni kuga atia. No ni ndirikanaga hindi ingi after gucemania hindi iyo ni ndamuhurire thimu ringi kumuria kana ni onete wira, na thimu yo ndahoida ndaikara kwa my sister Isiri. No ndo mwanjuririe ni atiriri wi tayari gutwika Mrs. Wachira. Ndonete mundu ena mitugo na mundu ena gitio na mundu ari na kioneki maisha-ini make, mundu aikaraga na oma. Na riu hindi yo akinjira oka ni wira arenda gucererio ri ndamwirire ndakamake wira naguo. Wachira na Wanjiku ni twakena muno ni undu wa kumumenya. Na riu guku ngona ni mugukihariirie tondu ndona kuria ni kurarugwo kwina shabashi ni cio ngando handu harengarengwo hoho kamenya no nginya kurikorwo na stew. Nyama guku ni tu na ndakwira kwi ngoima cia thinjwo uguo guku andu makuria megangare kana makuria nginya maikie matatha. Thutha mutheri riu ni twambiriirie mehariria ma tutwike muthuri na mutumia, koguo tukiambiriria mibango ya uhiki na
mwaka-inĩ ũcio mweri 28 November 1998 tũgĩkorwo na ũhiki wa kanitha na tũkĩambĩrĩria mũciĩ ndwakagwo na mũthenya ũmwe na tũkĩrũmĩrĩra ũndũire nĩ harĩ mĩtugo twagĩrĩirwo nĩ kũhingia tũrĩ mũndũ kĩũmbe na gũtuma ndũgũ na bamĩrĩ itũ na bamĩrĩ yao, na nĩ hararĩ na rĩciria kũrĩ o maũndũ itahotete kũhingia, tũkĩhoya kĩrathimo na mũno kĩrathimo gĩa aciari, tondũ ona ithuĩ gũtirĩ mũthenya tũtarathoma ũndũ na rĩmwe tũkeũria ciũria tũkeũria harĩ ũndũ tũtahingĩtie. Kwoguo nĩ wega gũcoka kũrĩ aciari, na kwoguo na no wega gũkorwo tũkĩrĩkia maũndũ maitũ tondũ ona ithuĩ no tũrakũra. Rĩu mwanake ũcio witũ nĩ arathire handũ etĩtwo nĩ mwanake wa rika rĩake, agĩthiĩ kũhakanĩrwo na acoka nĩ anjũririe kĩũria, akĩnjũria mbũri ĩyo yarutĩrwo mwanake ũngĩ na nĩ ngũmũtwarĩte rĩ, na niĩ ngakĩrutĩrwo rĩ. Nĩ ndaigua karũgano kau, karũgano nĩ kangenie mũno atĩ nginya wethire namba ya Wachira gwĩ sister yake na ndũrĩ wamuona. Ũcio wĩra nĩ wethetwo ĩ. Wendo kana wĩra nĩkĩ gĩũkaga mbere? Wanjikũ akoretwo agĩetha wĩra na akĩũria atĩrĩrĩ, hihi Wachira no ahote gũkorwo akĩndeithia kuona wĩra? Nake Wachira akĩmũria, no wende gũkorwo na wĩra permanent, no wende gwĩtwo Mrs Wachira? Noguo nĩguo Wanjikũ wekorire kwa Wachira, na tondũ gũgĩtuĩkaga cia mũkarire agwo na mambũra, ndũgagĩthiĩ haraya, amu aya ti akarĩ nĩmetĩkĩrĩte gũtũhe karũgano kao ka ũrĩa igongona rĩa ũrĩa atariĩ, na ndũgagĩthiĩ haraya nĩgetha thutha wa kahinda gatarĩ cĩhĩ makorwo magĩtuonia ũrĩa igongona rĩa ũrĩa atariĩ.